Gũkũ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra mbeũ njĩthĩ, na mũno kuma cukuru-inĩ cia ngathĩ ya igũrũ, arĩ nĩ thĩna wa meciria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa ũcũngagĩrĩria ciĩko cia kwĩyũraga, ũndũ ũmwe na ngahĩha thĩiniĩ wa cukuru, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ arutwo arĩa mena mathĩna ma meciria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa PFK Lydia Wambui, augĩte atĩ mĩrimũ ya meciria nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, oho kũrĩa augĩte atĩ mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ ũhutĩtie aingĩ a mbeũ njĩthĩ, na wagĩrĩire gũtangĩkĩrwo naihenya nĩ thirikari na anyiti itemi matiganĩte. Na arĩa amwe aitũ tũra affectwo nĩ ũhoro wa mental health, ndarora mũrata wakwa, ndarora mũndũ twathomaga nake na harĩa ndĩ, ngona ta itamĩkĩte enough. Koguo ngakorwo ngĩetha njĩra itagĩrĩire cia kũgeria gũkinya harĩa marĩ, na angĩ other young people maka end up gũkorwo makĩhũthĩra njĩra itarĩ njega cia gũkinya hau, na makanyitwo nĩ mĩrimũ ĩyo ya meciria. Nake mwena-inĩ wake mwarimũ mũnene wa mathomo cukuru-inĩ wa ZTech, Professor Owen Ngumi, nĩ augĩte atĩ thukuru ũcio wĩna rũhonge rwa arutwo rwa ũgima wa mwĩrĩ, na rũrĩa rũteithagĩrĩria arutwo, aruti a wĩra, o hamwe na andũ a itũra nĩguo kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ithuĩ ta university ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩ tũĩkĩrĩte mĩtaratara ya ũtaarani mwega na ũgima wa meciria thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka gũkũ university, tuge student welfare, counseling, kũmataara, medical attention. Nĩ tũrĩ na thibitarĩ, nĩ tũrĩ na thibitarĩ nini gũkũ thĩinĩ wa university kũrĩa arutwo mangĩthiĩ rĩrĩa mangĩkorwo na thĩna ũrabatarania ndagĩtarĩ. Ningĩ nĩ tũhotaga gũkorwo na our counselors makamarĩria individually na rĩmwe rĩrĩa marĩ gĩkundi, ona ningĩ kũhota ku identify no ũrabatara referral gũthiĩ thibitarĩ kana gwetherwo an individual specialist ku deal na thĩna wake. Koguo nĩ tũrageria, it is a challenge, nĩ tũrageria o ũrĩa wothe tũngĩhota. Nake mũrutwo ũmwe thukuru-inĩ ũcio wa ZTech, na ũrĩa nĩ Joy Muthoni, nĩ atarĩirie ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩkorwo na ũguni nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, oho akĩhoya mbeũ njĩthĩ angĩ kũgĩa na mĩrũgamo mĩkindĩrĩku hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra nenda icio cia ũkinyanĩria nĩguo gwĩthema na ũhũthĩri mũru wa nenda icio. Oho nĩ ongereire atĩ nenda ici cia ũkinyanĩria cingĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire no cikorwo na ũguni mũnene harĩ mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ, kũrĩa aingĩ yao no mahote na kwĩgatĩra na mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ icio. Positive side of social media is that it would expose you to job opportunities and also mental health. You can get websites that help you to cope with your mental health. But also on the other hand, there are websites that do not promote mental health. Hence, if you follow those pages, you end up on a very stressful path in life. Rĩu rĩtana rĩikĩrĩirio kũrĩ thirikari kũgĩa na mĩtaratara mĩrũmu na ũthomithania wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria nĩguo gũthaitĩra arutwo na mũno arĩa me cukuru-inĩ cia ngathĩ ya igũrũ. Handũ-inĩ ha GTN TV, njĩtagwo Muthoni wa Wamaĩ.